Urumwe uyu wathothaite 22 cia makorobia Murang'a niguo Avocado Farmers Cooperative Union ukinyagiria arimi motungata ngurani kwanjia o marihi mathomo gatagati ka mangi. Na ni motungata rimwe moyaga ihinda iraya na kumana na gitumi giki riu utongoria wa arimi aya kaunti-ini ya Murang'a ni mekiranire ngirimiti ya kwambika mutambo wa nenda-ini urakurikana ta DigiFarm uria urirehaga hamwe motungata maya na uguo kuhuthia mihang'o. Arimi ni arikinyagirwo ni mbeca ciake na ihenya na ihinda riria riagiriire. Aria murimi hindi iria twirwo makorobia ni arihotaga gukorwo akiona ndumiriri ciothe ciegie makorobia make uria maratuo na uria marathie nginya thoko. The key takeaway that wakulima wanafaa kuangalia kwa hii mtambo ni uwezo wa kurahisisha jinsi ya kufanya kazi na sana sana kuleta ile transparency na kubuild trust with the farmers. Na niguo gutigirira arimi ni mahota kuhuthira mutambo uyu na njira iria yagiriire. Utongoria wa arimi aya ugite ni megukorwo magitabania micemanio ya guthomithia arimi. Tuma na atongoria koguo twarikia guthomithia atongoria no tuguthie ikundi-ini citu kuri arimi thiini wa kindu twitaga MID, Members Information Days, kumera ithuothe ta arimi na cooperatives twagirire guthie digital. Turatuteithia kuma kuri analog tuingiria arimi aitu thiini wa digital ni undu wa mikire miega ya maundu. Ona kuri uguo arimi aya ni mehoete honge cia ugitiri kumateithiriria kuhitana na aici a makorobia migunda-ini. Ikonainie imwana iria ciratumwo ni brokers na ndingiakuga ni gutumwo ni brokers tondu kindu kia mbere makorobia macio magakorwo magitwairwo brokers ta icio. Ngiribotera Inooro TV kuma muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.